guys, karibuni sana zeni wa YouTube channel ya DJ MacD. Kwenye itiwe ni na mfinyo wa umothi, tushereti zeni wa itora, riadheka, kure ila gitari kutuwa James Juna. Na hahani hotu ukotu kere ya modu mege mele ya miega. Uwe ukore toge zeni yo, ni mori mwa shukari, shukari ukaba, tira ukari wogwe katia, shukari ukanyiha, na meli mwenti gani tigo ukari wogwe katia. Toko tukarire na Dr. James Juna, tukiheo idio, agetu tarivya iliyo tofauti ya tuongelea na ishi wono wo irona dawa mitheba mege ishi ti dawa ishi ne idio orare ashikani hanye shukari waku ushi shukari we they kabati ya modu mashu mothe ni mtu kwa tukarire na Dr. James Juna na dena matu kima haha we oko we mohonu. Kwa odura ingeta kuga mono toginya ati otidio kirehe transport kuma Kisumu kuma Kakamega kuma Mombasa toginya uke nikugite na digital nikukugena uhoro wa kwaraneria we na thimu na nitukuhata kwandikanira ni ukuhata kunjira mathina maku nie kiria bataraga nikwirwo ukahe dalilia uraigwa niki uraigwa mwire waku na warikia kunjira ni hota kumenya thina waku na ngahata kukuhera package products iria urabatara na ngacoka ngakwandikira wega prescriptions ati cia gukinyira indo icio ni guthie na mbere na kuhuthira na riu ningi ni tukoragwo tukicommunicate na thimu kwoguo angikorwo wi kunduta Mombasa to nginya uke Kenya to nginya uke Thika angikorwo wi kunduta Kisumu to nginya uke Thika ni thondekaga andu online o mundu kuri ari na njira ya kucommunicate njira ya kwandika ni gukwandikira wega thimu-ini ni gukwandikira emails ni gukwandikira thini wa WhatsApp kwoguo o hari o njira thina waku na wajira thina waku kana ni uhoro wigie mwiri waku uhoro wigie hot flashes uhoro wigie heartburn uhoro wigie cancer uhoro wigie diabetes uhoro wigie sukari arthritis rheumatoid arthritis maundu macio mothe no kunjigwithia kunjigwithia ujenie thina waku akinyete hana nda yakwa ni ikoragwo iri bloating ibloated nie ngoragwo ngina acid nyingi maundu macio mothe nie kiria njikaga ngukorwo wi kunene no gwandika gwandika menye ni urabatara kina na kina na kina na kina product ici ngaciĩ kĩra box ũngĩrũthĩrĩria harĩa ndĩ na box nĩ gũkoragwo na karani akoha wega gaciĩ kĩra box na tarĩu ũguo ona nĩ tũkoragwo tũgĩtuma Mombasa nĩ tũtũmaga Nyeri Nyahururu gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa Kenya tũtatũmaga product ici ona rĩngĩ ona nĩ ithiaga nginya nja kwoguo nĩ citũmaga nginya USA o tũgĩtũmĩra channel ĩrĩa tũtũmagĩra ya G4S na gũtirĩ kĩndũ kĩa nora njĩra kwoguo mũthikĩrĩria wana warĩhĩra product ciaku nĩ igũgũkora o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kenya.
Thank you mũno wa DJ McD TV ni geto DJ McD na no wake menya wanyo na hali ya ndumuthanya omuthi ukamenya ati ni ringage ciranero ciakwa na ni ngwira kire gikorawo kana kire gitumaga ngoro ngiuka YouTube ni ku make sure ati ngoro yaku ni yahona meciria ni mahona ni ngoretwo ngimurehera testimony imwe nyingi mũno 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 na ndu ngimakahura makanjira DJ McD thank you mũno ni ndiracokirwo ni mwihoko ni ndaigua ndahona he maũndũ ngoretwo ngigerera na ni ndona na makwa ni manini tondũ mũndũ ũcio kũrehete maũndũ marĩa akoretwo akigerera ni marĩ tokira marĩa ndĩ na mukoguo thank you muno muthenya wa muthi he kindu ikoretwo gigithindia andu muno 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 na ni kindu gigwetwo mirimu ni giyete andu muno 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 he na kindu gitagwo lifestyle diseases ni iragia andu muno mirire ikaharaga na tugaikara o angi makaiga ni sukari makaiga ni blood pressure makaigaga ni sukari wi the way guru na maundu mangi ta macio umuthi twina one and only Dr. James Njuguna the nutritionist atuhe maundu maya mothe atuire riu kwagirire kuria ki na wega wake ni ati ndarakwira ati ngukuhe ndawa uthiĩ uhone cukari ndarakwira ati ngukuhe ndawa uthiĩ blood pressure yaku ĩigũrũke kana yambate arakũhe kĩndũ gĩtagwo irio nĩ ngwenda tũgeithie mũthenya wa ũmũthĩ na tũme welcome McD TV mũno koguo akorwo wĩ hau please like comment na uge karibu sana Dr. Njuguna on DJ McD TV ndagĩtarĩ mwathani agocwo mũno ndakĩra nĩ gũkuona nĩ twarĩtie na thimũ kahinda kanene na ndakuona no ũguo ndacoka nĩ thaũndũ ona haya ũyũ nĩ baba witũ ngoretwo ngwetereire na ngoretwo ngĩgwa no ũgoka koguo mũthenya ngai nĩ agũkinyanĩria wega gweterera ngai tondũ ngai irĩko ciake nĩ ikinyanagĩra na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo tũrĩ hamwe na ndakena na thimũ-inĩ rĩ ndaigua ta ndaaria na mwanake ngai akũhumbĩte riri nginya mũgambo wa mwanake ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno no ngai nĩ aheanĩire ũcio Thank God for you. Yeah. Hari ya DJ McD TV, ũgeithie mwĩroreri witũ, ũmwĩre wĩtagwo ta rĩu haha nĩ wĩtambũrũkie, uge wĩtagwo atĩa, wĩkaga atĩa, gũkũ nĩ kũ, maũndũ macio mothe. Okay. Mũthikĩrĩria wakwa gũkũ tũrĩ nĩ Thĩka, twĩ taũni ĩtagwo Thĩka, nyũmba ĩtagwo Kĩhanya Building, na Kĩhanya Building harĩa hakuhĩ na Naivas, gatagatĩ ka Naivas na Equity Bank, kwoguo ũngĩũka hau nĩ ũkuona nyũmba ĩtagwo Kĩhanya Building, na ngoragwo ndĩ second floor, nĩkuo tũrĩ rĩu twĩna McD na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte ma mĩĩrĩ ĩno itũ tondũ andũ aingĩ kana nĩ aciari aitũ nĩ marĩ na mathĩna ona ithuĩ ciana tũgakorwo twĩna mathĩna maingĩ tũgĩcũrania nĩkĩ tũngĩhe mũciari mwĩrĩ wake ũke wega maũndũ macio nĩmo tũkoragwo tũkĩaria na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ cukari tondũ ũcukari nĩguo ũrĩa ũkoretwo ũkĩgia andũ mũno na thĩna wa cukari nĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaribicaga cukari cukari mĩĩrĩ itũ ndĩthondekaga cukari kwoguo ti mũrimũ niĩ harĩ niĩ ngoragwo ngiuga ti mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ wa kwĩyendera cukari mũrimũ wa kwĩyendera na nĩ wega tuge twĩ room number 207 yes second floor ni second floor room 207 ndũ gũkũ tũrĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ ndona kwĩna ndawa mĩthemba mĩingĩ mũno no nĩ irio watwĩra nĩ irio ti ndawa nĩ tũrona nĩ they are well packaged no watwĩra ici nĩ irio rĩu twĩngĩra kĩndũ gĩgwĩtwo cukari rĩ kana ona tũtanakinya ha cukari ndagĩtarĩ rĩ mĩrĩre kana mĩrĩre mĩega mĩrĩre mĩũru ĩrokĩra tondũ mĩrĩre mĩega nĩyo ĩtũmaga mũndũ ĩkare wega na yeherie mĩrimũ-inĩ ta ĩno kana mĩrĩre mĩũru nĩ kĩ mĩrĩre mĩũru irio nĩ nyingĩ na irio ciothe nĩ njega na kĩrĩa gĩkaga kana kĩrĩa gĩthũkagia nĩ kũrĩa tũrĩaga mũno tũkarĩa irio mũno twakĩra kĩwango kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhe mĩĩrĩ itũ nĩ kũrĩ na irio ikoragwo ikĩtũma blood glucose kana cukari thĩinĩ wa thakame citũ ũkorwo ũrĩ mũingĩ na nĩ kũrĩ irio ikoragwo itegũtũma cukari wambatĩre na irio icio ikoragwo ihana ta ũũ na nĩkĩo ndoiga na ndiconokaga ngiuga ũguo atĩ nĩ mũndũ kwĩyendera kũgĩa na mũrimũ wa cukari na ũngĩrĩkia kũmenya ũguo nĩ ũkũhota gwĩthondeka tondũ ũngĩrigwo nĩ harĩa ũkĩũrĩire ndũngĩhota kũmenya njĩra yeah, sure. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ũhoro wa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ koragwo na mathĩna matiganĩte thĩna wa mbere ũrĩ cukari cukari rĩrĩa twarĩa irio ciothe kuma greens nginya mboco nginya ona mĩgate ĩyo ciothe ciathiĩ nda cia digestwo ituĩkaga cukari kwoguo irio ciothe ciothe cituĩkaga cukari ũtiganu nĩ ũrĩkũ ũtiganu rĩrĩa tũrarĩa irio nĩ kũrĩ irio maita merĩ nĩ kũrĩ irio cikoragwo na fiber na nĩ kũrĩ irio itarĩ fiber rĩrĩa tũraiga mũndũ arĩe wega tũraiga mũndũ arĩe irio cirĩ na fiber na nĩ ngwambĩrĩria kũmũhe
umuhimu kana ufata munene wa kuri iyo sina fiber tondu ni ndoiga wega iyo ciothe turiaga ituikaga ituikaga sukari koguo mundu othe ni wakigena thina wa sukari. Yeah, sure. Fiber wira uria rutaga wira munene muno thiini wa miri itu na andu aingi ni maiguaga compound iyo no ringi hihi gwiciria fiber ni ndu na fiber ni ki maundu macio mathabu macio matikinyaga tondu ithuĩ tukiragwo tukienda kuria. Fiber kiria iteithagia miri itu na irio iria ikoragwo na fiber ni indo ta greens koguo tungigwetwo uhoro wigie matharu ma spinach materere mboco miji na ni mukio ikwi na miji cia mitheba miingi mboco cia mitheba miingi ni kuri na ikwa ni kuri na mianga ni kuri na ngwaci irio icio ni ikoragwo na fiber no ni kuri na irio itari fiber nicio twitaga ngano kindu gitagwo refined sugar na kindu gitagwo cow milk irio ici riria twaiga irio ciri na fiber kiria ciekaga fiber ni irutaga wira mwega kana ni irutaga wira wega gatagatiini ka brain na nda yaku ugwo ni kuga digestive system na brain na nginya itumbi nirikoragwo na fiber kana nirikoragwo na compound ya fiber fiber ikaga atia thiini wa miri itu kana riria twari irio ciina fiber niki ikoragwo igika fiber riria mundu ari irio wa mbere brain niyo iharagiria mundu kuria ndio imuthikiriria wakwa riria uhutite wona tunyama turuge wega wona tu ingi kubelega matari mambaga iria gwitika na ni kuri andu maitaga gutokona ona matatarima matari maratata matari maratata kanyama ni karugirwo wega hana ni mama uroria kari gukinyira ri muthikiriria wakwa ucio ni wira wa brain no ucio ti wira wa mundu gukorwa agika uguo ona mata macio ona uhoro wa craving uhoro wa appetite wo the way they know our brain koguo ni brain ikuharagiria nigetha uhote kuria fiber muthikiriria wakwa kiria gikaga ni hotaga waria ria na ugakorwo uraria wega muno ukiugaga no urugite irio icio irio icio ni nduge wega he mutumia wakwa ni urugite irio wega ni irio icio ni ciatama wega uriarite uriarite orimwe ndayaku kana brain kanuti fiber kanuti kundu kuu gugwitwo nda kwina irio ciakwa igana koguo ndi gwetirira ugathie nda yaku uhite ati ni uria irio ciagirire no uraigua oro kuria uria fiber ikaga ithiaga ikera brain I'm full kana ikera brain nie ndi muhunu koguo irio icio ingiurae ndio ici igutwarwo ku brain ikakiuga ona korwo ni ugukiungingirire tene igakwehereria kindu gitagwo appetite na ikeheria craving craving ni uguo uranyotera irio icio tondu ni nduge wega ni nduge wega na ni irio ciina cama wehererio craving na wehererio appetite irio icio icie kanua icio tameretie uiguaga ta ũngĩciita tondu ni uraigua riu na itingĩmeruka aru ndagĩtarĩ rĩ yes tũgĩthiaga na mbere ũtiganu wa craving na appetite ni ũrĩkũ okay appetite ni kũigua ni ũrenda kũrĩa craving ni kuhutira kuria craving riu ni kuigwa tiriri ni uraigwa ni urenda kuria na ni uraigwa kindu kiu ndungigitiga na irio icio ni urenda guciria koguo craving ni kwenda kuria view appetite ni kuigwa wi na ngoro na ni uraigwa ni urenda kuria kindu kina no to nginya ri no craving no nginya yes craving ono gikoro ni kindu kiraguthukia ni ukuria riu brain uri agikara ni kweheria craving ni kweheria appetite o hau hau mũndũ atindĩkaga thani yake ona andũ aingĩ makamaka monete John atekũnina nyama na makoiga niĩ ndiĩrĩgĩte kuona mũndũ ũtigĩtie nyama watigia nyama atĩa John agakiuga niĩ ndĩkũhũna niĩ ndiendaga kuongerera no ti John weka ũguo nĩ brain fiber yarĩkia gwĩka ũguo na brain ĩgateng'era nda ĩgakĩmera nĩ mũũĩ ũndũ ũngĩ kũndũ gũkũ nĩ gwĩkĩrĩtwo irio cia kũigana koguo niĩ ndirenda mũthiĩre irio ici kahora ega slow down digestive system muthire iyo ici kahora ona kuria iguru ni daruga ni darugamia na hau hau digestive system ikambia guthia iyo kahora calories kali akaroima na kesi teno ni jaga na mundu ria wina muri wa sukari calories kali akaroima gatithiaga calories ka watingiraga to the bloodstream tondu kahuthikaga na ku burn gakahuthika as a fuel kana maguta maguthia irio koguo irio ciathio kahora calories karia karoima
gagioka ga keruasha abothe utidoge thie kundu kundu guko kwina sukari muingi turakwenda nigetho tutaithie ku guthiyagithe itoru hindi ciothe ria mundu arikia kuria brain eroga magia faction nyingi thini wa mwiri nigetho hote ku concentrate na digestive system tondu digestive system ni hota ni korawe ki demand energy nyingi calories nyingi nikio riri githikia one wa slow down digestive system calories kali akaro imakanini gaka huthika no horo wa gucina kogwo kala huthirwo tari maguta kana ta fuero kogwo level yaku ya sukari angikoro yuma ithano kana ithatha tu na niyo nomu ndigucenjia ukanina irio ciaku ciothe igathio no waroro sukari waku yuma ithano na riu no warikia kuhona urio ithano urio ithano wow hey murorero wa Magdi TV no akigore kurathie guku Luko gucio no horo wa fiber na horo wa digestive system. Yes. No ateithia mwiri waku ndaya kuguthia irio wega na kwaga sukari guka sudden kana sudden ne sukari gukoro imwe tondu sukari ucio gukoro imwe ni gutwitaga excess. Na glucose yatwika excess mwiri ndukoragwo na option yenge. Ini ni kwa irio ya sukari ucio rika convert rika utua maguta twitaga glycogen. Wow, rero ndagitari ri. Thank you muno no gutwarithia thabari yo tuka tombereirie wega. Ndu no tuingire murimo wa sukari. Murimo wa sukari ni ki na ugikoso ukosa woneki kana waimire ku wambiria ndu mambia kuria uru kana gwathire atia na maundu ta macio. Nigetha muroreria kwa kimenya atiriri murimo wa sukari ni guoyo. Macoke no gutwira ungimenya ati wina murimo wa sukari. Okay. Ni thank you muno Makidi. Murimo wa sukari uri utukoraga. Murimo wa sukari ni kuri na umuro tugaga genetics. Na ni kuri na uhoro tugaga uhoro wa murire kana lifestyle na murire no uhoro wa genetics ni riu ni uhoro wi moyo na ni uhoro wi kuo no ni atiriri murimo wothe ukoragwo kihumo kiaguo kiri DNA ya mundu kwoguo DNA ya mundu ni ri na uigiririki wa kugasha ona kokikoro ni uhoro wi genetics genetics ni kugasha ucio witwa na rwara uka witwa na rwara kwoguo ni na nini dekora no getikira uguo ukoiga ucio ni uhoro wi genetics na genetics ni kihutagi uhoro wa DNA no muthikiriria wako angikwira uhoro mwega ni ati ungenda kugandurira kana ungenda genetics yaku ndiga DNA ikararie genetics ucio ni undu possible na njira ya mirire miega Uriye kiria mwiri waku urenda kiria mwiri waku uretia na warikia kuhe mwiri waku all the vitamins uhe mwiri waku all the minerals DNA nikoragwo ina wigiririki waku ga kana soso wanyu na rwara cancer kana guka wanyu na rwara cancer utiramakania no ni ati DNA nihotaga gukararia kana nihotaga gukararania na kindu kiretwo genetics wow ogere ya wega ri tondu he andu njigua ati cucu ni arwara murimo wa sukari mami ni arwaraga na ni ndekora hau ciana ciakwa no ndaika arwara koguo ogere ya maundu macio no mathire witikio cio DNA ogere ya wega ni uguo ni DNA ee ni hotaga ni koguo horo ni bigi sukari ni ukaga no horo wa murire muru ni kuria irio ciothe itari no horo cio wa fiber na ni mwathikiriria mwaigwa ria fiber irutaga wira wa mwega na wira muthaka na wira tungiri komedi ati wira ucio ni mwega tondu gutiri hindi mwiri waku urakorwo kioneka excess glucose excess glucose ni ho thina wothe wabagiriria kana rugendo rwa mundu wa murimo wa sukari o undu umwe na blood pressure wow ogwo ni gutua riu mirire hau niyo kindu giothe mirire niyo kindu giothe riu ni watwira ni murire muru kana mirire miuru kana kindu gitwo genetics ndagitari riu ndi haha ingimenya ati ndina murimo wa sukari Okay. Murimo wa sukari ni njugaga ati mahinda maria wagia cholesterol yaku ya korore iguru na cholesterol yaku iroka iguru ni undu wa kuria high carbohydrate food ni cio ngano ni cio iria ni cio sukari icio ni high carbohydrate food icio itire fiber kwa sukari upikaga rimwe no gathie iguru ona ngikorwo no urahuthika no horo wa digestive system sukari wa korwo wina excess na mwiri tondu ndungihota ku retain excess ni kwa woya ga sukari oka convert maguta na maguta maya hindi ciothe njira ya mundu angikorwo sukari angikorwo maguta maku ni makira level iria yagiriire uguo ni kuga ni ukugia na kindu gigwitwo blood sugar nira no kumura kuha kuja
blood pressure na yo nirano kumurango mweno ryo ngi kwoguo we urahurirwo miranga mirango ni adweri kwoguo mudu uri muthikiriria wakwa undu uri ngienda kuga ni ati mudu wothe uramenya we no tugu ni wongererete kilo uri utagireire no ngona kilo ciaku ni irongerereka on a daily basis ni undu wa mirianirie ya iyo ici turiaga korwo kimenya diabetic na blood pressure ni irano kumurango hakuja na hidyo the know igwe no arwa hoki Uhoraini wa mwudu kutuika niyagi ya namu ni mwa shukari Kira githi ya ganabere Niyate mahinda mani ya tulalia high carbohydrate food Kidogegu etuwa brain dieta ka shukari okere Na dili ya shukari waku wakira Shukari wito uko Kenya kana uko Afrika Tugaka shukari ukolo wa uruga meile idhano Ginya idhathatu Kwa uwa anything below 5 Usho tugaka ni shukari uragwa Anything above idhathatu Usho tukwa igane shukari Olabata. Kwa sukari wako koro imbogu waja, netuga ni habi ya kuigira mehia, na nioko batala koro romu no. Kwa wale ya sukari, ogemenya wena sukari, nekule maudu maike mudu akigira gira, na neko kuthige gitara giria, sukari ni kugate liri. Then wa DNA. DNA, ato ni matike kutida magenda DNA kunduko uge, DNA ni nyama eno yaku. Nyama eno niyo itagwa DNA. Onaliria mudu wadhikuo, akua ani na miaka mana magana meri muhuo sio koragwo wina DNA yako kwa DNA kiria mudu ekaga mahinda maria mudu agena wabiria kugena mathina macukari ira ikoragwo gigithie na mbere ni ati ni uraria indo sina cukari muinge tugaga cukari muinge odimandaga high insulin tugaga a high glucose demand high insulin high insulin high fat ugano rugathirira hau ugwo ni kugathiriri mwire waku no guthondeka kana mwire waku no ko build maguta tondu ogwo wina glucose no ra ya migate no ra nywa chai wa iria no ra ya makeki uranywa ma sweetness ama juice ama soda sukari no ngora thondeka thini wa thakame na go sukari uyu tondu mwire ndungihota kuiga sukari uyu thini wa mwire uria ini ria kuna rio rireka riroya ligithondekaga maguta ko guka bya ko wa ko kuri na cholesterol na cholesterol igithondekagwo ni kindu gitagwo ini korwo no tuhe ini rithondeke cholesterol na system ile yagireire tondu system ile yagireire guthondeka cholesterol na ndu aria manegena sukari na blood pressure ciumaga cholesterol kwoguo no nginya tuhutie uhoro wigie cholesterol cholesterol rithondekagwo ini ni rio kiwandagia guthondeka cholesterol na ini riri kiwandagia guthondeka cholesterol rithondekaga kugerera irio iria ithui turiire na high carbohydrate food gisuje kya 80% kigeragira high carbohydrate food kwa cholesterol kuga wina excess cholesterol na kwabiriria kukorwa ukiheo dawa cia kurwa cholesterol kana kukorwa ukirwa cholesterol ona medication ni ati dawa icio kiria ciekaga ni kugiria igiragia ini guthie na mbere na kuproduce maguta mangi na ungithie na mbere na kwaga guthondekerwo maguta macio ni ini riaku tondu uguo niguo ngai athondekete athondekire ini riu rithondekage cholesterol no riu andu riria matuika cholesterol yao ya iguru ni maheagwo dawa nigethe nyihie cholesterol na kiria githia na mbere tondu ini nirio rithondekaga cholesterol ini riticokaga guthondeka cholesterol rieke na ini riare guthondeka cholesterol o ini kana the same pathway o how cholesterol ithondekagirwo ni hathondekagirwo enzyme twitaga coq10 coq10 enzymes iyo ikoragwo I mugitiri wa ngoro kana itagwo mugitiri wa ngoro ngoro ingiaga enzyme ici mundu ni amakaga ni uthithiragwo kuri na stress irakomakia ni kuri na thimura hurirwo cia gukomakia ni urahuma ni urambata kirima ni ureka exercise those enzymes coq10 enzymes irutaga wira wa kugitira ngoro riria wekora hatikaine icio riria wana waga guthondeka cholesterol riu ukagia na deficiency ya cholesterol na ni ukagia na deficiency ya vitamin D. Vitamin D riria wabiria riu kuria na nikio uiguaga blood pressure no hey. Blood sugar ona sugar ona pressure no igukunyita igukoo riria wanyihia cholesterol thiini wa mwiri waku ni ukagia na deficiency ya vitamin D tondu maguta namo ni manyiha ungirwa maguta muno vitamin D ni gwikati tondu vitamin D yukaga cholesterol yaku thiini wa mwiri
waya ni kaliwa mwiri ni hota convert na waya takaliwa tuga liwali ya kandili ya ushine nginya zainya liwali ule gine ya kumake doza iko minanuhu nginya liwali ya dinasara liwali nili ya kana mutikiri liwa kwa wata liwali tia kutengela abavu elele waro elele waro elele ya haka taka teine todo igare kana ya kumaro ushine nginya zainya na hawaini liwali ya kitiriega liwali ya kitiriega todo iliwali ya kuma zaidano na nginya zae keda nanuhu wadhiyo wadhai komi liwali na hiyo muno na noli lukie godi ya kuna likule heri kansa. Hey. Yes, skin cancer. Oh, wane to kora tu menyerera liwa. Ni kwendo ne ko menyerera. No ni kukiri liwa, liwa ne dawa, kukiri wakwa. Na ni wega kinyo na muru wa mucio tarahota kumaja, mukamumia ja, mathai ne macio. Ako tari wa tondu liwa no pati ya irio. Ndai wa. Dagitari. Hena kindu gitagwo rere cukari wakwa wi iguru na wakwa wi thi. Utiganu ni urukana wa wi iguru ni kiu gitungana na kiu kana wi ugwati ni uriku na wi thi wi ugwati ni uriku. Okay. Cukari twendaga ukorwo ore ithano nginya ithathatu na sukari ugikorwo withe wanya sukari ucio ni twambeya kuona ni rabeya kogwa sukari ugiambeya kwa bata urorete mugwanja riu ningire twana ga sukari waku ndo naikia sukari brain le kenya bejuge uhoro ini bige brain brain ni edete sukari na brain edete sukari no ile ya sukari kanini gicunjiria ikomi hari igana na brain ya maguta nikio ndirera ndu tika kugeria maguta mathondekwo todo brain nirenda kuria maguta brain e protecta gode maguta na brain maguta kogwo riria uranyihia maguta onawe ni urerehera thina na ndu tacio ni undu wa kunyihia maguta githe bakeru ni ukuyona we na dimension na bili moyo the other shit kogwo cio ni nyihwa sukari na bigo ndu riria sukari wona wa watweka sukari waku ni ugikuruka mwiri waku wabiria kwa sukari ndu ona no we kore ni ukugwa todo brain ni ya sukari kwa gasukari ka waithano gaithaga thu niko gasasina brain todo brain ni dau kare kiria wow sukari ucio naguo ningi waingiha niki brain ndiendaga kwa ni sukari ucio waingiha ni ugothukia maundu maingi thiini wa system ya mutwe ona ni ugikora maitho nduri ni ugire na uhoro wa kuganda mwiri waku ona ni ukuona nginya o nerves ni guire na ni uriha mathina maingi na dalili nyingi todo na mundu ndoraga woni murimu wa sukari mundu oraga woni symptoms Why? Na mwaki kwa muri mwa sukari kuri otororetie na wako wina guo no guthikiria dagitari tugo na muno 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 na tukit tugithie kurikiriria ri twina dawa si ha na ici ciake ni irio ugu ni mugutaririo wega muno na oke mone wo kumwe na wathika na baya ke athi muntu kumuhe na maundu mangete macio dagitari ucio ni sukari no agi tutariria withe na igro na kege othe riu ri sukari ni uri stages sukari ni uri stages na sukari ndoiga sukari timweri wala wada deka sukari wendo rado deka sukari todo wendo wala ya sukari kwogwo wendo uge kumwe muthi kuri ya sukari okinyi hawo na sukari wakura isa ba 20 ugathi 25 ugathi 30 atiginya watu wa hospital kola yo kana wale hewo ni kirini kana wale hewo ni ki ona wera mudu ni wewa na magoro akagwitikia todo sukari usi wa 20 na kobata na rugongo ni sukari muru na ndo wagira wagikwa wiwonde kwa sukari timwe no leo ogeda ku control horo bigi sukari bere ni kindu gyothe gitrigaga sukari ukiavoid tondu gikemenya hitine juru ri wa mirugamira ugemenya muru thine muru ri wa urugamira kwa kindu gyothe kira atriga sukari you avoid it hena kindu ta soda na juice zina ke gyothe na ni hota uga kindu kya bere ni kindu gitagwo sukari kwa refined sugar sai sukari yo tuli yala ni kindu kimwe trigger ya murimo wa sukari kwoguo nginywa ga sukari sukari waku ni ukwambata kindu kiria kingi ni ngano na muthikiriria wakwa kuri andu maragia makoiga ngano ati ria brown ni njega na mundu wa sukari na ngano iria ya white ati niyo i sukari mwingi mathabu meke na mathabu maroretwo wega scientifically uhoro-ini wigie cukari uria umaga tiri-ini uyu witu ni kuri na ritwa twitaga glycemic index kuma glycemic index he ritwa ringi riciaritwo ni glycemic index ria kumurika na ria kurora wega tiri cukari waguo nirio twitaga amylopectin amylopectin ni cukari kana kiwango gia cukari kana ni wehotaga kuonania niki kana mumera agwaci aduma kina cukari muingi kuria kiria kingi na amylopectin iria ikoragwo iguru the highest
gomakie ne the whole wheat. Whole wheat ne brown. Yeah. Whole wheat ne yata. Whole wheat ne mugate wa brown. Okoragwo kimathavu twitaga 72. Na ganwe gya white sabasi oragwa dungiria tondu ina murimo wa sukari ikoragwo na mathavu ma 69. What? Kogwo hena difference ya ithatu. Kogwo na kavokirite white tandu ari angi. Todie gwe sukari wa dukaine wa tosiko. Sukari ucio ukoragwo na githimo kya 59. Kogwo na kavoke kinyuire sukari ukira kuria sukari hidden. Donai wasama, no le kora we niwe wale ya sukari ulea mwige. Kuri ulea mwodo aligia eke la tosiko tuwele. E aligia ake iwasama, we donaria ule ile wait, na niwe ule ite sukari mwige, kima dhafu, wokira usho, utarite sukari. Uwa ni kugada getari, mutuwe wa whole wheat, pata. Ya. Wena sukari mwige ukira sukari mwige. Niguwa the highest, niguwa the highest. Amiropectin, weta kwa amiropectin. Na nutuwa gire ukenyua kia dakitaa tondegwa sukari, ulio na sukari. Doiga uroine, nekyo nyabide kwa liyo horowe gie fiber, ukurane sukari, duri na fiber, gano deli fiber, na iliari angobe, tugane quick sugar. Quick sugar, quick sugar ni quick glucose. Kogwa iliari tiri fiber, kogwa liri alira digest one dali. Sukari no kushuti ushutaga kana thakame yako igakorwo ina sukari. So this need to tell fiber. Need to eat that. Na asiri ya wana wanyu hamwe. Yes. Ruta for example like that a breakfast rib. Wagire kuria kina kene get at least to balance fiber. Na ili litera na fiber. Au great to beneriaga. Itube. Eh, itube beneriaga. Rosini ukekorwo karagirwo tofoga. Turero atigiria hwai. Na hari tuboco. Turakaragwo wega na mboga. Na rira turakaragwo ni wega kuririkana gwikira nyanya. Nyanya ni ikoragwo na compound twitaga lycopene. Lycopene ndingireka mutumiage na breast cancer. Na lycopene ndingituma mundurume agie na prostate cancer. Kwoguo nyanya ikoragwo ikuwite na kiondo. No ti nyanya njigu. Nyanya ni irugwo wega. Nyanya kuruga mundu uri kuruga nyanya dagika 10 na uri kuruga nyanya dagika 20 mundu wa dagika 10 ekuria lycopene nini na mundu wa dagika 20 ekuria lycopene nyingi uri kuruga ringi dagika 30 na niho ringi maximum ucio uri kuria lycopene nyingi na lycopene compound ni koragwo kifatarania nginya ngoro ni koragwo kifatarania thini wa mwiri wa mundu na ni gukugitira mathina ma cancer. Wow. Dizia si hakiro kigeto kenda kuwa kegi muri mwa sukari na maudu maya mangi mothe ukienda kuigua ri ni tukuhena baada gitari James Njuguna the nutritionist kebe tari roana ru drona bena yo yigi muno handa gitari nego ruta jira atiri he mundu sukari wake wa bata wa ikuru kana ni uramugia muno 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 ru mundu ucio ri ni uka ni akuona kana ni kuonda gitari Njuguna arahonia miri mwiriku kugerera irio ici ndu ri tukwambiriria kunigetha murimo wa sukari hone mundu ina murimo wa sukari utathiete muno na mundu ina uthiete fiu sukari wi igoro na ngi utari igoro muno. Okay. Tugeto korora horo ini wigie murimo wa sukari kindu kia mbere twambaga korora kindu gitagwo river na kindu gitagwo rwariungu rwariungu na githungu twitaga pancreas na kindu gigwitwo ini twaita river rwariungu na river icio nicio source cia murimo wa sukari tondu angikorwo ni turite uru ni tugiaga maguta maingi twitaga triglyceride maguta maingi thiini wa thakame na maguta macio thiini wa ini niho hena njira iria igeragwo ni kindu gitagwo insulin na insulin iheanagwo ni rwariungu kwoguo maguta riria maingiha ni mokaga nginya finally ni uri urire irio cia maguta wendire nduvia nyingi wendire migate mingi wendire sukari mwingi maguta magakorwo mari maingi mwiri noguo urona mundu rume maguta make mamenyekaga ni maronekaga na ni araria gatakambaririria kuma tondu nduri hindi ukiruta nda ya maguta angikorwo ni nyama mundu aihuragia mwiri wothe wangiona mundu ucio ena nyama na waikarira sturu ndugutuurwo ni ukuigua ni waikarira gasport kwoguo nyama ikoragwo handu hothe mudo we na masuros ni akoragwo na thina mwingi tondu nginya mekiha yake yothe ni yumagira na ringio na maguru kona mudo ringio na ndekeraga mifuto ni aenda gwikira mifuto tondu ni arata atara mekiha yake yothe yo ni murimu ni thina wa gukorwo maso shisha yeah. Kuitira kora na maso isi igitaithagio ni protein na ni turi ukahau twathio horo igie protein no horo igie nyama ya mudo. Kitu gigwitwo rwariungu na kindu gigwitwo ini hau niho thina ukaga tondu kiria wikite ni ugiite rwariungu rwaku ihinda inene rwariungu rwaku rukagio miaka 5 miaka 10 riragwo moisrin
more insulin. Tondo hindi siyo tetuwa ya high carbohydrate food. Na nitoiga wega high carbohydrate food. Idi madaga insulin nyingi. Kwa kwa insulin brain na kwa tia insulin. Yetora ga yuga more insulin. Insulin yo kana ginya na yo ini. Litikire hingure mirango kana litikirie insulin. Eingire kugera njira icio ndirathie kugweta. Iria ikosaga sugar waku wa batere. Njira icio kiria ciekaga ni maguta mathia maka broko. Makahana mundu haria wigira gya sabi nigetha rurumia gani. Ungikora mwana ekirite chewingum. Ogwikia sabi ndingiharuka. Yeah, sure. The same case apply. Insulin ni yaheanwo ni rwari ungu. Ni yoka nigetha ingiraini. Igakora kundu kuu ni kugire na blockage. Na blockage ino ri ni matiri iku. Na ciarorwo na utaramu ri ikonekane maguta. Koguo ri ni excess cholesterol. Ni erutaga wira ucio na ri mundu agagikora kindu gigwitwo rwari ungu rwake. Ni ri wathi na mbere na kuruta. Na already ni kinyire no ni rigiririo kuingira no brain ndio yoguo brain iri menya sukari wagwa kwa guru wali ugu rugakiruta rugakirutithio kya hinya rugakirutithio kya hinya ginya finally ruthia ruka brain na ruka ga insulin rengi na ruka gitari no ndwa mundu iharura twirorera ri insulin ino nindu nigetha tumatari na njira mundu akunyita tondu riu he mundu ihara gicaki he na cucuwe haria na he ukyo ni tondu thimuni ciake gina gutuna kuria YouTube insulin ino ri irarutwo ni rwari ungu ri ungiuga ni kiki Insulin ni enzymes ehe na kwa nirwa yoko nigetha sukari uria wa haisha ugwe. Kwa kwa ni enzymes na igiuga ni mai kana ni mai maea na kwa nirwa yoko na letwa liria liaga ni insulin todo ginyangushi na mudosho kukuru niwa ini adhia kwa gerewa insulin agekuro nwa igirire zino wa diabetic 1. Diabetic 1 yoka ni kodrain na kuhinyire liya rwa yoko Rukaruta ginya mwisho kwa uhoro rukanyihia. Noli ya ini na kitu gitu pancreas. Na niwagi ya na maguta mashio, tumetaka repeats. Maguta mashio, maka higa farabara isho sigeraga insulin. Iyo niyo tumetaka insulin sensitivity kana diabetes 2. Na liria mudo ake gila teni wa diabetes 2, ni kugati insulin dira ingira kana ini retirete keria, domaiga retirete keria. Insulin aigire not ini riregete ni thino yo ukire wa repeats kana maguta maya ma mekavera jira iria igeragwo ni insulin na rikogwa insulin riregera na ikiria river yaku kana ini yaku riarikia ku receive insulin ni rio riigeragia thino wa thakame na kogwo sukari ure wethe wi thakame ini ukago wa no agwa rugothoda katogoso katwabiriria ku Uhoroini wiki kuthondeka uhoroini wiki kuthondeka wabere ni mundu gucenjia mirire gucenjia lifestyle na ni very easy ni jiraga andu andu nimendete very sweet nimendete ito cie murio muno ito cie sukari muno na ringi ona andu ringi kuria kurugaga nduvia ni kuigua mundu akiuga nii ndingenyua nduvia nii ona ndii ndanyua nduvia koguo andu nimendete ito sweet ni tugaga kindu giothe kiri murio gikoragwo kindu giothe kiri murio kanwa-ini gaku gikoragwo kiri bita kana gikiruru giathieta Kidu gyothe kiri murio kanwa-ini gaku gikoragwo kiri bita giathieta na githuku tukoiga whatever is so sweet in your mouth become bitter in your stomach na kiria gyothe kiruru kanwa-ini gaku gikoragwo ki sukari na gikenereirwo ni nda yaku wega kwoguo ngaiga indo icio bita including lemons na indo ta lime ikoragwo iri bita no cia kinyanda ndikoragwo igicerebrate very sweet wa tuigire irio ini ciaku riu ndagitari handu na tuna kindu gitagwo black system seeds ici cietagwo cietagwo sesame seeds na sesame seeds ni mitheba meike ni kuri mitheba ni kuri ici ici cietagwo sesame seeds ici ni njega cio ni njiru na ici ni wa kuija tondu ici ni ciukagira ku improve kana ko improve ro ini bigi sukari na ni hotaka ko igia sukari no kiria muno ikora wona wiro ria mwega muno ni mathina maria magiaga na tumia mathina megi thyroid to ni ikora wona kitu tetaga selenium na selenium aliria mudu agia na thyroid kana mili mo ya thyroid thyroid irio sia thyroid jugaga thina wa thyroid gukaga ni undu wa kuhutia thyroid na thyroid riaga irio maita meri thyroid iriaga iodine na iodine ndingirika no ta ngima na mboga ndingirika ni thyroid itari na kindu twitaga
selenium. Kogo selenium yoka in eka convert iodine into dioxide. Wow. Hey, shono mo debo mo. Nari ujige. Nejaga todo ni high in iron ni go kuagerera dakame. Nihe na nyamutu itaka zinc na zinc hii batamuno dhini wa mwere we mudrobe we mutumia zinc hini hotaka kuboost all the other vitamins ona yonyene hii rubamiri hile na ona ginyamudrobe eko nyi hieno maundumake batikoro magethia wega kwa huo zinc nikidukia batamuno na zinc hini uko miona dhini wa begushi ikuwa gerega thakame ikuwa gerega zinc ona wakopa kanini kwa huo begushi nijaga adu magishituwa hivyo. Wow, na leo tondo na ihano wana nipego ndrano ya kore ihana ya rewi isi uko soka ni kore ya ni kuru wa kuru ga kana toko iho dirate isi uko siho dira siseme seeds shagreire wekiro uga siko kamwe 1 teaspoon in every meal agikoro no wahega toero kaboka no wahega toero kabosho no uga siko kamwe goya jikire bosa do bosa nye bogashi yakwa na siseme seeds nigetha dishiri ihano idafta kore ihano ona kono itumbi da karagiruo no wekira. Wow. Ona angekorwo no hiyo sia thainya no wekira kwaguo nie gwikora thakame yakwa ni njega na ndiri na thina wa zinc. Wow. Hey, thank you ndagĩtarĩ no tũrake nyita hena flax seeds organic flax seeds cina cio ningĩ okay isi nacio ciĩtagwo flax seeds flax seeds ni cia gũteithia andũ magĩe na omega 3 na ikĩrĩ oho ni na minerals minerals ũtagĩciona thĩinĩ wa chia seeds. Ito isi sita kwa chia seed, na isi sita kwa flax seeds. Na shothe, kiri ya ihe ya naga ni omega 3. No ni kiri na minerals, ili ya ihotete kuro kota kukoteli ni witu, na minerals ili ya mwiri witu kwa lago wetere ile, na wetere ile kureceive, na liu no usho na ile deino wangu tumira begoishi. Begoishi, ikiri na otiganu, todo isi sita kwa kulidua, na olide idhari mwe na nuthu, na olide idhari mwe, na mudu agire kureishi kwa igire, ishi kwa igere ni kuga ishi kwa igere sia chia si ni gukorwo igikuhe omega 3 gramu ithano. Na tugaga mudu nomo mudu tari handu agire gukorwo akiongerera mwire wake kiwango kia omega 3 kuma gramu ithatu nginya gramu ithatu no mudu murwaru ni abatara kuria gramu 10 kwoguo ungikiria rucini gramu ithano na hwaini uria gramu ithano wena dose agakorwo wena thina wa ndwari o yothe ĩgiĩ autoini icio ikĩarwo maaĩ-inĩ nacio nĩ maaĩ maya ũkũnyua kana nĩcio ũgũcoka rĩ ici wona warĩkia kũrinda ithaa rĩmwe na nuthu tũtiĩkĩraga maaĩ maingĩ ũgwĩkĩra gĩkombe nuthu maaĩ mahiũ kana gĩkombe kuota maaĩ mahiũ wĩkĩre iciko igĩrĩ o make sure to bego tuino atotonya thina wa maaĩ tondũ kĩrĩa tũreka nĩ kũrinda tũrarinda na tũrenda kũrinda ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Kwa twarĩkia kũrinda ithaa rĩmwe mbegũ citũ no kũrĩa tũkũrĩa na gĩciko kana tũcinyue ta gacũrũ. Wow. Na rĩu ndagĩtarĩ-rĩ, ici nĩ watuonia haha na ndona wĩna nyingĩ mũno. Ũguo ici nĩ wendagia? Ici nĩ ngoragwo ngĩendia, nĩ irio ici ona nĩ ndĩaga na andũ moka marĩ arwaru na ũcio ndĩmaheaga. Kũrĩa ũkĩendagia, no ũrethondeka nacio na no ũrethondeka. Nĩ ndindagĩra andũ atĩ indo iria ciothe thomithagia niĩ mwene nĩcio hũthagĩra ona ũcio mũrwaru na ũcio kũhũthĩra ũcio mũrwaru akahona niĩ na niĩ itarĩ mũrwaru ngakorwo ndĩ mũndũ heo thĩ na ngakorwo Ngai angitĩrĩte mĩrimũ mĩingĩ. Hena angĩ ndĩrona ĩ haha ũguo na ũnjĩra ici ciothe nĩ cia cukari tũkĩambĩrĩria. Okay. Ĩno ĩtagwo raici na raici nĩ mũhĩrĩga wa kĩndũ gĩgwĩtwo makunu gwĩciria andũ aingĩ mwanaigua makunu kũrĩ mĩkawa tũthiaga mwetia makunu kaneo na makunu marĩ bata mũno no makunu ti macio rĩngĩ wonaga hau nja makunu nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno nĩ mĩthemba ngiri nyingĩ na makunu nĩ mega tondũ makunu no magũtoranĩrie kuma kũrĩ ndwari ya kansa no magũtoranĩrie kuma ndwari ĩgũtũma ũthiĩ ũngĩrĩa makunu wega. Tũgĩthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ na ĩno watwĩra nĩ ĩno nayo ĩtagwo Cordyceps, tũmĩtaga Cordyceps Military Coffee. Cordyceps Military Coffee, ũngĩenda ndũkanagĩe na thĩna wa meciria, ũngĩenda ndũkanagĩe na thĩna wa dementia. Cordyceps tũmĩtaga Brain Tonic, ĩno nĩ ĩhotaga kũboost memory yaku,
ni hota kuiga ugoro waku kana information wega igateithia meciria maku guthondeka kana kukorwo makiruta wira me wega ni gacoka igakorwo ati andu aria makorwo na mathina ma allergy andu aria magiaga na thina wa wegi respiratory disease kana mirimo ya mahuri ino ni dawa ya bata muno na ni njega tondu ni hotaga kuboost kindu gitagwo immune na nishokaga eka kiboosti energy kwa kibambiri waku wina hinya na immune yaku na ijaga kukwa tuli mwili wako wala na wakama na kwa hana kwa ota kakawa na wadro na haa yes ndiwe nonya tabu teno hali ina rumbudu wako au kakako na hali na ito isi tia tisi na pesa nyi kitabu nonya pesa shika na pekita ino tumia tagia gini na tuli maana mei gini na tuli maana mei ya boost immune yaku ako ni memory yaku your brain iyo koro mwadu mwadu wane kawana kana mwadu mani kwa wame sawa itatibu Ini orang mai mai yo, orang dari rukia mai, one amat dari rukia mai, mai hot, tugala one tablespoon in a cup of hot water. Yesi koki mwe, nagi kiko bo bo, ini kyo kyo bemono, mega neri. No mudo mulu sukari, mudo ina sukari karena mudo diabetic, dari kuda ternoi one dia boosti energy, bobo kiko tengah jaga sukari. Sukari aku tengah. Wow, hey, aku tuh kira bodoh mah. Nah, waktu itu aku hana, nah orang kau ni kan juga itu iyo. Nah, dah ikut orang ini sudah kita ada. Di pasuk kali aku, kita geno, kita tu kita jimis. Jimis ni insulin, ni tea. Kita gua jimis tea, ni macamani, mago toma luar yukur aku, rute insulin. Insulin ya aku ikan. Karena rute insulin, kau ikan nama gue kuliah kuretia. Kau ino ya gini, kau kenyua di mulu balik kia kuliah. Na mudo ikorwo rigi sukari wake tukia bataga muno tuwe okinywa katiba kalima itwe da batoka dairi katiba aiko sukari wake ndo akuma keda inyanya dugenywa katiba tore sukari wake ndo kwa ruko kenyenya kwa ngo tuga mudo a dairi katiba uye kile ko beigire aiko sukari wake ukora goroga mile inyanya wali kia kolia na tondu inyanya tijega ikira iko beita tu hari katiba kamwe Mudo aku ga aruga magira 25 a 30 usio ni wanye ratiba kanima iko baini kya mai mai yo wow yana ni Jimmy's tea shere shiria huko na ina leo kumeona huko na ni gutarario ni daktari tuko na ati toko mihothiro no na kire kya na daktari ni ati doka ko hiyo ishi okay ko na kana shio muko ba mwi kare ndo mwe dina waku mwabiria muko mudiete huko kana kero ta consultation eh ndo manya mudo uri ako ni sukari ukinyeta kuna kye yote ndio kwa una ni sekretu sukari daktari ni ini bisa sukari ni ndara lagi mudo wa oke mudi me mudo ako kaka aja sukari wake ukinyete hana ukinyeti hana ni dawa kuma hau ake ni ha consultation ni ha consultation nigeza ukiara au ko hiyo ro dira yana no mudenya wa mudi ro ya ro furi tondu ni mudenya mwa mure na urakire hi mudenya waku we mudi No me tocó ni nada, pero no me llevó a Jorge Maquilla. Cada uno que era mono. Me tocó que era una bella guitarra, no, no, me era una bella guitarra. Nampaknya aku, aku dah kuli kuat bagi kian orang banyak mino. Jadi aku tu agen nama dia nama siapa kita kata autoimmune disorder, orang banyak dia diabetic, blood pressure. Madi nama siapa tiba mulimu, sosia madi nama siapa nida, karena ada tu kita kata gut, how do we dah kuli rumega, nigeza. Okona dayaku, dayaku tu ini show demiwa. Itu ni itu tayidalia. Tuari anye ni, tuari abosho, tuari anyama, tuari ini ojega. Eka hota kuhiha na eka hota kuya nutrients na vitamins. Iye shoka utu ma itu ke utaidio kare ini. No ni dia tuari anya kuwa digestive system. Dia wai karawi mumu na dorite. Dia wai wani wohi dite. Okwa ni kuga dayaku tijega. Nadi kuga daya kutijaga nadi kuga oge dia kena bere ni kuga bere dia kusama nyanda merimu merimu mana tu kura baroga uo oh nama modu juga nama modu kuga nadi atau lagi nadi kai uo ya modu kai nadi kai modu uo naga kire kire ado nadi kire memena agi tu hei dia siade si gitu kan dah pasi tu nori uo nadi tu nadi dia tu kora karena dia kai modu akaga kuro agi sih kuro siowe ya udah dia pada kuga nadi modu ada kada bere nyapa gaya modu ada kada ya modu Nanda ya kuona tuwa dhodeka, eyo niyo bigini ya kuona mirimu yo hila kuteke kuona. Todu wana wa dhodeka da, dali ni kuhata kuhiha, idio iya wali ya kuma maramari ya manini, ginyamara maramari ya manene, maka hiha nutrients,
shode shiga die mwili mwili wagejwa wagudulidania ne vitamins ne minerals no le dia mabili yakura deficiencies ya minerals na kwa roho hiyo ndio ndalia wega ogwo ndi buganda ya kudiravia hiyo wega kwaogwo tuka katikoiga ndeyo rudhigorwada meruruku na rudhigororo rugithuka mudu abageja kugea na ironda ciada au sasa ogwo ni kugatirire ni kuri na enzymes iria igitirite nda na ciothe ni ituikite cia guthira na ni ithiraga angikorwo ndeyo ya kuwikiraga njohi wikiraga of kindu gigwitwo thigara wikiraga o ngano wikiraga nyama nyingi ya mundu ni ithiaga ikambiria gutuika turamiteithia guthondeka enzymes cia guthondeka na ni kuma hau mundu akambiria mathina makunyihia vitamins na makunyihia minerals na waguthiriria irio irio riaga mutumu waku rĩngĩ akoraga muno akurehagĩra balance diet njega nĩ arorete ũhoro-inĩ rĩgiĩ diet no nĩ ũrara deficiency cia vitamins na rĩu nĩ ũkwambĩrĩria kũrwara tondũ nda yaku ndĩrahota koguo number one twambaga kũrora ũhoro wĩgiĩ nda niĩ nyambagĩrĩria na gut niĩ ona ũngĩnjĩra twambĩrĩrie mũtwe ũngĩambĩrĩria kũnjĩra twambĩrĩrie cukari ngwĩraga kũnyiha cukari ũcio nĩo ĩyo nĩ symptoms ona tukinyiha gioro wĩciĩ symptoms ona tũkĩgwĩtha gioro wĩgiĩ blood pressure no nginya tũrore cause kana source ya mũrimũ waku waimire kũ tũgathiĩ handũ hetagwo gut kana nda tũkambĩ ĩno wega wayo nĩ ĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga gel na arwethera juice nĩ ĩhotaga kũripĩa nda ĩkaripĩa kũrĩa waunangire na ngano kũrĩa waunangire na cukari kũrĩa waunangire na njohi kũrĩa waunangire na thigara nĩno nĩ ĩthiaga kũripĩa nda yaku nĩ ĩcokaga ĩkahota kũbiru kana gũthinga kũrĩa guothe kwĩna marima nĩ ĩkaga bira koguo nĩ ĩripĩaga na ĩgathondeka nda yaku na nda yaku ĩkambĩrĩria gũthĩa for example ũngĩrĩa ngano wĩrwo ũrĩe mĩkorogo ĩna rũcinĩ thaa thita ũrĩe mĩkorogo ĩngĩna wee ũgĩkinya thaa kenda gũkorwo wĩ mũhũnu ũgĩkinya thinacara wĩ mũhũnu ũgĩkinya thaa ithatũ cia ũtukũ wĩ mũhũnu ona andũ arĩa marĩire hĩndĩ ĩyo ũrĩire marĩa irio ingĩ nĩ mahũtire nĩ kũrĩa mararĩa no wee ũramera wĩ mũhũnu ona nĩ mũcirangĩ nĩ gũkĩra kĩroko ũrĩa mũhũnu rĩu ũguo nĩ kuga thĩ nĩ ũkwambĩrĩria kwaga minerals na nĩ ũkwambĩrĩria kwaga vitamins na nda yaku nĩ ũkũmwambĩrĩria njani ya gũteng'erania na nda nda nĩ ĩgũkũrehera blood sugar na nda nĩ ĩgũkũrehera blood pressure ona cancer ĩtuo thutha wacio aloe vera natural juice rĩu ndagĩtarĩ rĩ mathĩna maya mothe rĩ marauma nda wambĩrĩria na ĩno rĩ ĩno nĩ ĩgũthondekera nda nacio nĩ ĩgũthondekera nda wega nĩ ĩgũthondekera nda nĩ ĩgũthondekera nda na kũrĩ na other cia gũteithia ta irio ciĩtagwo licorice kũrĩa licorice licorice ĩno nĩ njega mũno na ũhoro wĩgiĩ digestive system ĩno no mũthemba wa mũmera mwega mũno Ngai aheanĩte licorice nĩ ĩnyihagia cukari koguo ĩtuĩka wa gũtũmĩra ĩno cukari gaku gatingĩambata ũru gatingĩkorwo ge koru na ĩno nĩ ĩthondekaga nda nĩkĩo ĩrathondeka cukari tondũ nĩ ĩrahoteka gũthondeka nda nda yaku ĩkahota gũthĩa irio wega na ĩkahota kũruta kana kũhota kuoya nutrients thĩinĩ wa irio icio warĩa na irio ciaku ikaga gũkorwo irĩ na waste o rĩa kĩoro licorice na rĩu ningĩ ona nĩ harĩ mũmera ũngĩ ũyũ ũtagwo tũwĩtaga kĩndũ gĩgwĩtwo ashwagandha ashwagandha nĩ mũthemba wa makunũ na ashwagandha benefits cia ashwagandha nĩ nyingĩ mũno mũthikĩrĩria wakwa nĩ njũĩ atĩ rĩngĩ nĩ wanona mũtumia ũkĩrĩte ndarĩ na mũndũ kana mũthuri agokĩra rũcinĩ ndarĩ na mũndũ ona arona mũndũ ndirica-inĩ agĩũka akongera mũtikahingũrĩre ũrĩa kana akoya magũrũ agathiĩ bedo rĩu ũcio nĩ aswitchwo handũ haha thiaga atĩrĩ na nĩho ndĩrenda gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ashwagandha ũyũ nĩ mũmera Ngai athondekire na nĩ mũmera mwega na mũmera ũyũ nĩ magũrũ mũmera ũyũ rĩ wĩtagwo ashwagandha nĩ harĩ na homoni twĩtaga progesterone progesterone na njĩra ĩngĩ ĩthondekagĩrwo mũtwe na tũmĩtaga kana tũhũthĩrĩte kũmĩta honeymoon hormone nĩ ĩtũmaga wone mũndũrũme akenete mũtumia akenete arathambĩirwo akĩinaga ona angĩrĩma mũgũnda no aragoca mũndũrũme ona atainagwo kaigua nĩ ahuhire biringi yagakĩhua mĩrũri to nĩ mũkeni nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo cortisol cortisol nĩ hormone na cortisol ĩkoragwo harĩa kidney-inĩ kidney nĩ hakoragwo na gakobia gakoragwo gathondeketwo no ũmene maguta matheri gakobia kau
tugetaga adrenal gland. Adrenal gland niyo yutaga wira wa kubalance hormone ino itago cortisol na hormone iyo yutaga cortisol ili balance maulu mole dineka. Na adrenal gland matiyo yutaga ku siya kuhata kudoleka cortisol level ikuwe ili balance ikuhata gila progesterone na progesterone hormone idoleka gila mtuwe. Kogo, lili ya kula angia na maundu mahuku hudhi wabu wa didikanyo siya maundu siya dosyo teti uwa didikanyo maundu maritu. No kage na stress ni ulavo mithia, ni ulava tala fees, ni ulava tala finances. We na stress na ni ulava tide kone maundu magi. Keri ya viveka la, adreno kira kikora wa ibisi, ukoro egidoteka kana kubalance kodisorelo. Na lili ya kura atitikanya maundu masyo, keri ya uweka ni ati, ni ukoni ya kitu kiretuwa progesterone, tolu na mwoto duke hota kutoteka. No tole utage hebesha, uri adireta. Oke, kita kira sih dikomiko berapa kaya tuh? Wajah itu rendah tuh, kau boleh ikut. Lihat bukan dia bawa tuh yang bodoh dia hota, mutu itu kita bawa hota kapulikan ada demand yang mau demand dia orang kira. Kau boleh kira oh boy, kau tadi temu no, ukuran defisiensi ya progesterone, na adrenal gland, ni kau apa material? Siapa level cortisol? Na cortisol dia kau tuh ni kau tuh kau elevated, karena ni kau high sa, na ya tuh kau balance, isu stress ni kau siapa kira dia kau kira, a depression ni kau siapa kira dia kau kira. Mood eka beli jadi aduh karena orang umum aku jiwa kalida, aku jiwa kalida, orang lain hari ini, oke lah mood di gudi, ini desi dia di gudi mood, orang dulu mood udah tak kuat na, orang dulu nangis kalau ini kyo, todo mood, no era improve mood, kok banyak mood kira dia kagak ya, dia kagak lah mood lah, eh noni kau tak aku deh, kok tiso, itu kau kata lah yang bawa mana ini, mad renograd, na itu kau kata lah. Kodimar, progesterone kumamutwe, kwa huwa, ona progesterone yika watakoge. Opa watakoge ya nea kuiga na, tondweno neko watakolepo. Kodisore wao, na uwa kolomi mudwe na kekeno, na mudwe na rayo. Ona blood pressure, yika shokari. Todo the point the kodisore wao, ya di balance, ona blood pressure, yika shokari. Yika shokari. Kaya na nawe la, ino nea kene, ino honi. Kwa heji la kitaro bia usi ya lahadu, kana laigo kule mugi ikarata. Kalau mau temian ya kita kohat, aku orang yang makan pura itu. Iya. Iku kamu nyaru mood ya, kita jaga orang ini. Oh, ini aku ada. Ati orang kita ashwagandha. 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 Produk ini sih kalau mana sih, lain juga. Adualia lagi mata kau mana mood, nyonai. Bunyone kado, namu nyonya kado. Niku butari dia, oh nama kerja mau butari dia. Kodo diari ada tuh hinyeti. Ah, kalau kita ada beda loko hutiara hutiara, it's good to say this. Nyudo aki nyama da amari atuena mori, turo ka tugere te igoro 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 igoro, de toke hi nyo, ni ture kira na bahu, ne wo kofsi ada kita ada wo kote ka kihanya building, second floor, room number 207, amori masi makoma mea, tukere kira da kita ari, tukere na weo, ni tete na weo, ni ere po. Ino ni tete, ita wo Epson Salt, ura shube, masube, ni kokora wana masube, ni lebe tatu, na ni hari shube da tuele te mungu no, na shube tu ikira ba nyama, na maita maiki yo kona na moro ni ane kira shube mo ikito lu, dari kau bersama, hari yang kemarin yang makan buat niro ni deh. Tuh tu subio sih aku kita buat cane salt. Nego tu kita nak itu buat table salt. Niu tu orang kau kira gay ya sih buat sama. Na subio sih, no boleh harga blood pressure. Nikau aja na blood pressure. Tapi tadi orang kau kira tiga nana subi, karena gay ya kau avoid subi. Subio sih kau nama dia makai, nanti nama minus. Subio sih kau kalau nama minus, sihir. Nanti aku kau kira tahu ira, nanti tahu testimoni. Kau ingat subiu ni buat rumah ni Yesus. Nah, kira subiu kira macam ni orang kiri ni orang rumah. Subiu siapa puma? Cancel karena subiu lah tu yang kira apa? Iyo situ subiu siapa lah buat? Minta buat cancel. Nampu kau pernah di nama supermarket, nampu kau pernah di nama tu kau itu. Subiu siapa ni buat kita boleh dapat tali. Nampu apa pernah pressure? Apa kira apa ini subiu? Subiu siapa lah orang minum sihir? Nampu subiu siapa ni poison? Ni toxic? Nampu nanti bawa ni. Subiu apa lagi? Nekuri ya, nekuri na Himalayan salt, cuyera Himalayan salt, na cuyera sea salt. Dona Epson. Oh, cuyera itu apa itu? Oh, itu. Yes. Oh, itu apa? Yeah, that's Himalayan salt and sea salt. Masubi, okay, utari aku he. Masubi mana ni mau mesti kiri jawab apa lagi? Kau tak kira? Ni dia nak kira dulu. Kalau dikebuka tak ini wajah. Na, no energy wajah ini wajah. Mula nado, mula nongi mawa mui. Subiu kita buat sea salt, subiu kita minerals, mineral kita naik. Nah, kira kira orang ini minerals, mungkin kira dia orang itu lega. Noin mah kita mah yang mana Korea duda, atau mian mah dia ada. Nih mah dia kira kita buat kasih atau nak kah nana muana. Nanti dia kasih
araraga kirota giukiraga akiuragia thaiko bide mwiga kinyari athie kwari gutira makanya kana nyam kinyanyoka kana nyam kinyai kuvui tondu minerals cio igutwo calcium niratuma mwiri wake utume ona ndiri na thayo kure minerals sikoragwo thiini wa sube ona nyeni nikyo turaiga andu maria greens maria green leaves green vegetables na mboco ciothe nginya njahi ciothe na njugu irio icio ni ikoragwo na minerals no ri sube uyu ni uri na minerals mirongo kenda na igiri minerals mirongo kenda na igiri nicio mwiri waku urenda we wina blood pressure ria sube uyu we utari na blood pressure we blood pressure yaku ithi ria sube uyu kwoguo sube uyu kira guteithia ni ku balance minerals thiini wa mwiri waku na blood pressure nigukaweka kwoguo ni uguthondeka blood pressure ni uguthondeka mwiri waku na nginya uhoro-ini wigi ugima wa mwiri sube uyu wikuo muno na sube uyu wina minerals mirongo kenda na igiri na guoyo wina minerals mirongo mugwanja na inya oyo minerals mirongo kenda na igiri tutiendaga muno ukirio tondu ndwairia-ini na ndu iria-ini ni kundu gwikuagira nyamu nyingi nikio twendaga wakiruga naguo irio cia therukari jams iti gugikuiraga na guoyo witagwo Himalayan salt ni sube umaga kuma uria gwitagwo Pakistan ni ugathio ukoragwo wi mahiga manene muno ugagithio uria wagiriire sube uyu ndiri-ini food uyu no woe haha utahe gaciko wikire glass-ini ya mai quarter teaspoon in a cup of in a glass of water na uruge no nyue uteithie mwiri waku na minerals mirimu miingi yukaga ni undu wa kunyihia minerals mwiri we wanyita uhoro ucio na sube macube maya ndagitarire uwegene ready food ready food uyu no urie ona ũkũhana yes rĩu hena ũngĩndona haha na guoyo gwĩtagwo Epsom salt sube uyu ni wa gututeithia ni ũkoragwo na mineral itagwo magnesium waigua twari ũhoro wa minerals na nicio ciothe tũracinda tu sube-ini magnesium ni high in magnesium na ni high in potassium minerals icio cierĩ ni ihotaga gũcuuthi blood pressure na ni ihotaga gũcalm down blood pressure yaku ĩkagwa thĩ naturally na sube uyu kĩrĩa mũndũ endaga kũbatara ti kũruga twaga naguo ũyũ ti wa kũrugwo ũyũ ti wa kũrĩo no angĩkorwo nĩ ũmĩirwo nĩ kĩoro angĩkorwo wĩna thĩna wa constipation andũ arĩa momagĩrwo nĩ kĩoro nginya akamĩaga maime na thakame sube uyu nĩ mwega tondũ nĩ ũgũtuĩkia kĩoro gĩake o kũrĩa gaciko kamũringia ũguo ũgũkorwo ũkĩharwo thutha wa mathaa merĩ na ũhoro ũcio wothe ũkehera no tũtikĩendaga mũndũ agĩke ũguo sube uyu kĩrĩa wagĩrĩire nĩ ũgekĩra iciko igĩrĩ kĩraĩ-inĩ karaĩ karĩa ga kawaida ũkaringia ũkaharũkia magũrũ maku ũgekĩra iciko igĩrĩ cia sube uyu na gĩciko kĩu kĩnene nĩ kĩrĩa twĩtaga tablespoon ũgacoka ũkauruga wega waruga wega ũkaringia magũrũ maku ũkambĩrĩria kũabsorb magnesium and potassium and within a period of 20 minutes ikoragwo cirĩ enough na ũgakorwo wĩ mũndũ ona tũwĩtaga laxative mũndũ nĩ kũrelax arelaxaga ũrĩa wĩiguaga andũ mathiĩte Mombasa mathiĩ maĩ-inĩ makarelax matirelaxaga tondũ mathiĩte ũgeni marelaxaga tondũ hĩndĩ ĩyo mathire maĩ-inĩ nĩ maabsorbire minerals na mĩĩrĩ yao nĩ mĩkenu we hau nĩ tũigua ndagĩtarĩ na nĩ thengiũ mũno ngwĩciria mũndũ wakĩnyita maũndũ marĩa mothe twaria ma cukari na ũhoro ũcio nĩ twaheo na tondũ no kũgera twagera na igũrũ haha-rĩ ndagĩtarĩ Dr. James Njuguna the nutritionist kĩrĩa tũgwĩka-rĩ ndagĩtarĩ nĩ gũtũhe namba yaku na tũcokere obici o kũrĩa rĩngĩ rĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩhanya building second floor room number 207 ũkĩgũkora nĩ ũkũmũkora na ũhingũraga rĩngĩ ni ngura kuma mandi kinya Saturday na ngura rushini thaa igiri na ndindaga na andu andu riu ni mokaga kuma kundu gutiganite ngura wone andu kuma Meru ngura wone andu kuma Nyeri ni na andu aingi muno kuu mauga ko haleluya tondu ni matigire kunywa ndawa cia cukari na matigire kunywa antacid andu ni makenire tondu ni mamenyire thiri ũhoro wĩgiĩ mĩĩrĩ yao ũhoro wa kũgitĩra acid ũhoro wa wĩgiĩ mathĩna ma heart burn tondũ macio nĩmo mathĩna marĩa makĩrĩ igũrũ mũno na magiaga andũ na andũ magaikara wega kwoguo ngoragwo ndĩ building ĩtagwo Kĩhanya building na Kĩhanya building ĩ haha hakuhĩ na Naivas gũkũ taũni Thĩka hakuhĩ na Naivas wona wahĩtũka bengi ĩtagwo Equity Bank ũgũkora Kĩhanya building na wakora Kĩhanya building ũkwambata second floor wakinya second floor ni ũkuona petan ũke rumu ĩtagwo 207 na hau nĩho ũgũkorwo ũkĩngora nĩho ndĩ na nĩ tũgũteithania atĩ ona ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa
cancer, we are in a stage 2, we are in a stage 3, na we are in a stage 4. Ninyi ndaga ogudularia tu. Age koro ndularia, na ndulia kaidio, na we are in a cancer, ikinyite hadu ila tuwekate li mdego tole tiefi. Niye woka ni tuku watakurubatia further progression, na matabu kwa shirumo denemu koroke kuhivithia, wali kia mbundi ya consultation, kirea oweka kurubatia cancer, kuna mbundi osho woka, wake kwa bililia, gusirinkivya kansa na gusirinkivya kansa kindu kya mbere nyamba gweka ni kuona nitwa control acid tondubundu ego kinya stage 2 ni atenda kugya na infection kwa gwoni abagiria kuigwa tumaru totiganite na wona abagiria kuigwa tumaru totiganite ego ni kuga lumbite stage 2 kiria jikaga wa mbere ni guthukia environment ili ya kansa yedete gukurira na kansa yedete environment ya acid na nikirona mwili waku ure na acid ni ukinyi hadu ha heart burn ni ukinyi hadu ha nausea ona ni ura vomit ura vomit ito ule kwa acid ni vile igoro na hindi onake cancer akureta muno tonu hana dhamaki ya ilia ini kwa huo kiri ya jekaga bende niko neutralize acid adu wale ya mbudu wake na kubenya niki wiki ndaitha kia donakyo kwa neutralize acid na jia kukeda la ilio kwa huo ona vio kujua na niko kwa huo kinyua kiri ya kiki ni kwa hivi ya kansa kiene na kwa hivi ya seo siyo kiene na jaya kumeima hivyo na kwa natuwale kia kumeima hivyo tumor diri udugi na nikoro na option ya baga hivi ya overstrink na ya baga hivi ya overstrink dina hivyo ilu tawabila mwela muno na idhondeka kwa program dhino wa mundu inamulimu wa kansa a program tumitaka apoptosis apoptosis ni seo death na seo hivyo ila hakuwa ni seo zishi ya kuhili ya nomo iti utagio kwa uono getiuma kiuka na tiumeo yamba ginya usiriki na esirika ginya faina lika tuweka kata daga sukari wow. Na ekaipa uono kwa kansa no hile? Ya dina do makoreto mena mali na sabi kwa kansa na adu makoreto wali na brain tumor adu makoreto mani mali na makoron kansa na adu asho kugenera idios ni makoreto makiwana na makakuruwa adu asho mali safe na ndamwaruta mawira ma obeshi kwao. No wa dike na small letter james.johuna7796@gmail.com. Wow. No wa kiwa korea tole ntua kuwela na abashi ya dimono wa hainu haki doke tuwa email wewe goku wewe jawafro ni newega tuko na mirile miega na tuko shokere lia ite na leo legele na nepatu wane mtuka gai na nepatu wane tuko mwikele na tuko shokere lia ite na leo legele tuwa tuko ya likoro wa kansa tumenye kansa nidu maudumashi omode na leo na magugu todo dagetari tuko na kedu kia bele kwaga atokora gione kai na uga almighty god may you take the wheel nie hodere o hodere honi ya doa na mwadu makome mega thank you mono kinya hende wegi dike tuwa DJ MacD na kumbwa na mtina wana subscribe na kushia horoi mwega na negeza tuketeile katue hamwe in Jesus mighty name we pray and believe amen.